Hindi ya kigomano kiria kirehete hamwe maabitha honge itiganite cia thirikari niguo guthomithia mbeu njithi mawatho na mitaratara ya uthondeki wa thenema na mithako ya ngerekano mihang'o ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa Kenya Film Classification Board. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Pascal Opio augĩte muoroto wa mihang'o ĩno nĩ gũteithĩrĩria arĩa mena taranda ya uthondeki wa thenema nĩguo mahote kũmenya makinya marĩa magĩrĩirwo gũtacũkia mbere ya gũthondeka thenema. KFCB is a program that essentially is meant to empower creatives and artists in the audiovisual sector. It is meant to give them information that they need. Opio augĩte namba nene ya Kenya nĩ maiyũkĩtie sekta ĩno na njĩra nene na kwĩgwatĩra mbeca, na ũguo hena bata gũkorwo magĩthomithio mawatho na mĩtaratara nĩguo kũrigĩrĩria gũthiĩ mũgarũ na mawatho maya. So before you create content that shows the face of especially a minor, you need to be able to know what laws and regulations guide that. So we have the office of the ODPC here who will then speak to the creatives about that, because all of us now create a lot of content that we post everywhere. It's good to know that it is not always appropriate to show pictures of minors, especially if not spoken to their parents or guardians, to get that freedom to do the same. Namba nene ya andũ ethĩ arĩa meyumĩrĩtie nĩ matetetie kuongereka kwa namba ya licenses, makĩenda thirikari gũkorwo na mũbango wa gũkorwo na license ĩmwe tu nĩguo kũmahotithia kũingĩra biacara ĩno. Thĩna ũrĩa mũnene mũno ingiuga wĩkuo na content creators mũno nĩ wa licenses, tondũ ũrona mũndũ nĩgetha etĩkĩrio kũgũra kamera ta kamera ici cia kũmbũkio citagwo mũno drone, nĩgetha mũndũ etĩkĩrio kũgũra kamera ya kũmbũkio, yes, ndararĩhio kĩndũ wa KRA tondũ nĩ tax exempt, no ũgakora wabici ĩrĩa abatie kũgĩa clearance ĩrĩa ibatie kũmũcainĩra nĩgetha etĩkĩrio kũgũra drone yo kuma nja, tondũ Kenya tũtithondekaga drones, gũkorwo ngĩendeka ndĩmĩgũre nja ya bũrũri. Na ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ngwĩciria tũgũikara thĩ twĩciria tũngĩteithia andũ a industry ya thenema na nyĩmbo nĩguo tũmathondekere ta sacco ĩrĩa mangĩbota twathondekire sacco cia bikibiki tũkamekĩrĩra mbeca bau nĩguo makabota kũruta mbeca bau na kũthondeka films ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.